Mihango thibitari-inĩ ya Kenyatta nĩ nyihĩte kuona wadi itiganĩte cia ciana na andũ agima iritu na arwaru anini marĩ na ruo rũingĩ na kĩgirĩko kĩnene. Arwaru arĩa marĩ thibitari marauga atĩ metereire o kũheo rũtha nĩguo mainũke amu matirarigitwo. Ũkui wa mũingĩ na ngari iria ikuaga andũ na kũmarehe thibitari-inĩ ya Kenyatta naguo no ũhutĩtio na njĩra nene nĩ mũgomo wa marigitari. Before mgomo, sasa kama sasa tungekaa, hatukuwa tunakaa. Zilikuwa sasa hata ungepata hapa gari. Juu zinabeba zikienda, juu kuna flow ya watu. Wagonjwa wanatibiwa, wengine wanakuja kuona wagonjwa wao, wengine wanawatoa. Tunabeba, tunateremka. Lakini sasa tunakaa. Nimekaa hapa saa 8:30. Nimekaa tu hapa mpaka saa 9. Najua labda nitatoka hapa saa 9:30 hivi. Mwĩhoko nĩ atĩ mũgomo wa marigitari nĩ ũgũthira nĩguo arwaru marigitwo na matangĩkĩrwo, ũguo kũnina kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo na kũnina maithori ma ruo marĩa marĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge. Okay. Hakuna issue.